Omuthenya na ikerekari guo ndugu mano igie mae county ni ya Murang'a igithie na mbere kwoya mwerekera ngurani. Guku atongoria makihinyiriria murugamo wa no nginya county iyo igayagirwo gicunji gia kigina kiria kiumanaga na wendia wa mae county ni ya Nairobi. Mae maria maingi makoragwo moimite county ni ya Murang'a. Mubuge wa Kiharu Ndindi Nyoro akihithuria mubango wa kwandikira speaker wa bunge Justin Muturi niguo gucenjia watho wa maaĩ na kumakura na ũtonga wa bũrũri. Mũrũgamo ũrĩa kũringana na wakiri Kamau Mwangi ũngĩteithĩrĩria makĩria harĩ ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa maaĩ macio. Nĩ ndĩrageria kũamendi kĩndũ gĩtagwo Water Act ya gũkũ bunge nĩguo maaĩ makorwo makĩrecognize ta natural resource nĩguo ta ũrĩa kũndũ kũngĩ makoragwo makĩheo kanyamũ. Na ithuĩ tũkoneka twĩna kĩndũ tũrahe bũrũri tũngĩkĩrio guoko nĩguo tũthiĩ na mbere na kũgitĩra. Nĩ tondũ maaĩ macio tũrarĩria ũhoro wamo. Tũrĩ andũ a Murang'a tũngĩaga kũhanda mĩtĩ, tũngĩaga kũgitĩra njũĩ, gũtingĩkorwo maaĩ ma kwarĩrĩria. Rĩrĩa tũgwĩtĩkĩra resources citeithie county first, kũrĩa cionekera rĩ, county ĩyo nĩ ĩgũkũra. Nĩgetha tũtigage gũtiga andũ amwe na thutha, hakinya handũ tũkweheria equalization fund. Ya kuga atĩ ĩhĩ kũrĩa nĩ asile areas kũrĩa nĩ kũratigĩtwo thutha maendereo-inĩ reke mambe maheo ĩkahana tarĩ tũmĩtaga affirmative action. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, at least 30% ya natural resource ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa county yagĩrĩirwo nĩ gũcoka county-inĩ ĩyo ĩteithie community. Nĩguo nayo at most 70% ĩthi kwĩ national government nĩguo nayo 70% ĩyo rĩ ĩkagayanwo nĩ bũrũri wothe. Hihi mendekithia maya ma kaunti ya Murang'a magĩtuĩka nĩ magũkinyanĩra nĩ mbica ĩrĩkũ mangĩtiga mbere ya kaunti iria ingĩ? Hihi ona kaunti ya Nyeri nĩ yagĩrĩire kũgaĩrwo gĩcunjĩ gĩkĩ kuona njũĩ nyingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ciumaga mũtitũ-inĩ wa Aberdare ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri? Ĩkana hihi ona kaunti ya Machakos nĩ yagĩrĩire gwĩtia gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa thitima na ĩrĩa kaingĩ yumaga ndemu-inĩ ya Masinga ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Machakos? Atĩ andũ a Murang'a marĩhwo maĩ kaunti iria ingĩ nĩ kwanjia kuga kĩrĩa irutaga irĩhwo. Na ithuĩ tũkoria atĩrĩrĩ, Turukana nĩ mararĩhwo maguta? Nĩ metĩkanĩirie nĩ makũrĩhwo. Ũngĩthiĩ kuona nyamũ cia gĩthaka ikĩringa rũĩ na haha Narok, Masai Mara, nĩ ũrĩhagio mbeca. Nyamũ ti mũndũ wa mĩakire, rũĩ nĩ rwa Ngai. Na nĩ ũrarĩhio. Angĩkorwo nĩ ũrarĩhio indo icio rĩ, ici cia Murang'a rĩ, tũraga kũrĩhwo nĩkĩ? Koguo ithuĩ tũrarĩrĩria tondũ hena president ĩcetetwo, kũrĩa andũ tuonete makĩrĩhwo na tondũ nĩ marĩhĩtwo Murang'a magaga kũrĩhwo nĩkĩ kĩrĩa gĩkĩao. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruta maĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna nyamũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna maguta, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna natural gas, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna diamond na iria ingĩ irioneka, reke andũ mateithĩke local community. Ta ũrĩa gũkorwo na equalization fund ya kũgaya mbeca igatwarwo counties rĩ, nĩ wega andũ arĩa mamba kũrehe natural resource ĩyo tondũ nĩ Ngai wamaigire hau mateithĩke nĩ indo iria mena. Kaunti ya Murang'a tiyo ya mbere gũtumũra gĩthagatha gwĩkĩenda gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũrĩa umaga kaunti-inĩ ĩyo. Kuona ica ikuhĩ atongoria na mũingĩ wa kaunti ya Turukana nĩ matabanirie mũrũrũngano makĩenda kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũrĩa umanaga na wenji wa maguta kaunti-inĩ ĩyo. Atongoria aya magĩthiaga na mbere kũrũmia mĩrũgamo yao ĩgiĩ gwĩtia gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũrĩa umaga kaunti-inĩ ciao. Kũrĩ mũingĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo kuona mwerekera ũrĩa ndereti ĩno ĩkũrĩkĩrĩra. Ngĩribotara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.